Nema nĩ kumana na riboti ĩyo ĩgiĩ kĩama kĩa Matatu Transport Vehicles Association mũthenya wa mũthĩ rungu rwake Benson Mwenda marĩa makorirwo makĩgaya mathamuni ma mwanya kana nĩmo sanitizer kũrĩ atwarithia kana andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa thekta ya ũkui mwena wa Kayole kana mĩena ĩtiganĩte itũ matũra-inĩ ma Eastland. Tũkorwo tũkĩambĩrĩria ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ gwamũkĩre bwana Benson Mwenda hwainĩ wa ũmũthĩ gwakĩrwo atĩa? Ndĩkwega mũno na kariũkĩre ndacokia ngatho nĩ kanya gaka na makĩria nginya Gĩkũyũ TV na management yayo. Tukwambĩrĩria o hau twambĩrĩrie mbere ya tũingĩte kĩũria kĩrĩa ndona gĩtũmĩtwo hana nĩ gĩtũmĩtwo nĩ andũ aingĩ rĩ thamuni ũyũ mũraheirwo nĩ thirikari mũgae na njĩra ya tũhũ kana ũrathiĩ atĩa? Tũkũheaga andũ tũhũ tũtikũrĩhagia kĩndũ nĩ andũ mekũheagwo tũhũ no tũkũheaga SACCOS na kambuni na cocoka tũkahe few cia andũ angĩ individually tondũ tũragayanĩte tũkoragwo tũrĩ association ithathatũ iranegeretwo tondũ tũkoragwo tũrahetwo federation na federation nĩ association ithathatũ cianyitanire tũcoke nyambe njoe kanya gaka gũcokeria minister witũ wa transport Bwana Macharia ngatho mũno mena engineer Gĩtaũ ũcio nĩ CEO wa Namata nĩo maratũheire sanitizers ici iria tũraciganithirie tondũ ũngĩrora federation ndĩngĩrahotire gũthiĩ mĩena nĩ ithuĩ ta ithuĩ MTVA tũranengerwo mĩena ĩmwe tũroka na mwena nĩkĩo tũkũheana na Kayole nĩ kũrĩ angĩ mekũheana na mwena wa Kangemi nĩ kũrĩ ũguo. Nĩma thengiũ tũingĩre thĩinĩ wa ndereti ĩno hwainĩ wa mũthĩ harĩ mũndũ ndĩrona akĩũria arauga umĩte mwena wa Kiambu arauria ciama cia matatũ nĩ ciakoragwo igĩcaya mũno na hau kabere ikorwo igĩteithĩrĩrio na gũika ikũrũkĩrio mathogora ma maguta no nĩkĩ gĩatũmire o rĩrĩa maikũrũkĩirio mathogora ma maguta mahanĩte ta mariganĩirwo nĩ Wanjikũ athiĩ na mbere gũkorwo agĩcaya kĩrĩha mathogora ma igũrũ hihi hena kanya ka mathogora ma kana ĩrĩa twĩtaga fare marĩhi ma ngari ũkorwo magĩikũrũka na mahinda maya mwĩrĩtwo mũkuĩ andũ na nuthu? Kenjĩre Wanjikũ itũ ti kũrega tũregete kũgũithia mbei wa mbere ũngĩrora andũ nĩ manyihirio ngari-inĩ na macoka manyihio ngari-inĩ nacio ngari igĩcoka ikĩaga andũ tondũ na andũ arĩa manyihirio okorwo nĩ Nissan ĩgakua andũ 8 na ũgakorwo nakũ Kiambu ĩyo kwĩna andũ aingĩ mũno mahingĩrwo mĩkawa nĩ yahingwo mathoko nĩ mahinge koguo movement iria ciarĩ kuo tene ikĩnyiha ũgakora ngari ĩyo rĩngĩ harĩa yathiaga ĩkuĩte andũ 12 ĩkamarĩhia ciringi 20 ona ĩngĩkũrĩhia ciringi 40 ndagĩkena ndĩrathondeka kĩndũ. Ũguo na njĩra nguhĩ tũtigeterere ũika ikũrũka kwa mathogora kwa marĩhi ma ngari. Marĩhi ma ngari ndagĩkena tũtingĩhota kuuga atĩ nĩ kwĩ harĩa mangĩkinya hana tondũ mũthenya ũrakora kwĩna maũndũ tofauti ũngĩthiĩ ruti ici na ina maũndũ tofauti tondũ tarĩ ũngĩthiĩ iria irathikuaga nja itanahingĩrwo tene irongereire kĩndũ ciringi 30 50 kwĩ kũndũ kũngĩ kuongereirwo ciringi 30 kũrĩ kũngĩ kuongereirwo ciringi 50 na ngwĩciria ũcio no wakaka kana no wa Kiambu ĩrĩa ĩtagwo kĩrĩa arĩ urauga na ndaugĩte kũrĩ arĩa arauga ĩtagwo Frank Mose Njũgũna gwitũ matatũ cirarĩhia magana ĩrĩ handũ ha ciringi 70 tarĩrĩria maũndũ ma ũndũ ũyũ nĩ wagĩrĩire atĩ ona korwo gũkĩrĩ na thĩna rĩ Bwana Mwenda rĩ nĩ justified kana nĩ ũndũ wagĩrĩire atĩ ũrĩhio na maita matatũ ma fee ũrĩa ũrarĩhagia? Aca ũndũ ũcio nĩ ũrarĩ kuona mũno nĩ tũhũranĩte naguo na njĩra ya Njogoo ndinona Njogoo nĩ kũrarĩ na ũhoro ũcio na tũkauga nĩ fare andũ marĩhĩtio korwo rarĩ tondũ ngari tene irarĩhagia ciringi 80 korwo arĩhia mũndũ ũcio ciringi 100 tondũ nake ũtarĩ kũrĩa arathiĩ kũrĩ ona mathĩna ũtarĩ atĩrĩrĩ ona mũkuo ũcio arĩ na mathĩna maingĩ tondũ rĩngĩ kũrĩa arathiĩ kũruta wĩra gũtirĩ kĩndũ arona koguo kũrĩ na mathĩna ma challenge atĩ ũrakora ruti ĩno ĩmwe nĩ yarĩhia mbeca na rĩngĩ ti ngari nyingĩ ũkoraga rĩngĩ nĩ ngari cigana ũna ciarĩhia na mostly ngari iria irarĩhia maũndũ macio nĩ rĩngĩ ũgathiĩ ũgakora tondũ tarĩ ũngĩrora rĩ ndereba cia matatũ nĩ iretigĩra mũno na makanga koguo ngari thinacara na kĩndũ na ndũngĩona ngari stage nĩ cithire tene koguo ngari imwe ĩngĩkorwo nĩ yacoka yakũrerera andũ rĩ ĩramarĩhia hatarĩ andũ marama supervise ĩkamarĩhia ĩramarĩhia na ĩgathiĩ ũguo kwĩna ka challenge kau karĩa tũratakwo tondũ nĩ kangĩkorwo imerire na njĩra ĩngĩ tondũ nawe rĩ nona ndĩkorwo stage-inĩ ũhote gũconfirm wega atĩ ngari ĩno rĩ nĩ yaku mbeca cigana ũna na ona andũ aitũ no tũramera ũndũ ũmwe ũgakora tarĩ rĩngĩ rĩ ngari cia thinacara thaa ĩmwe andũ acio nĩo monekaga aingĩ no thaa 11 nginya thaa 10 na andũ arĩa mandĩkĩte andũ torĩa thirikari ĩrahoire rekereria andũ thaa 9 nĩguo thaa 10 rĩ andũ makorwo marĩ aingĩ matingĩrĩhio goro
tondu meguka hindi ya ngari ci nyingi no riu hindi no kureka atiriri gwakinya exactly thinacara kana thaa 11:30 gutire ngari ingicoka tauni tondu ngicokegie kajamu kanini yokinya tauni thaa 1 tigaritie na ndere menya ni arenda akanyua maguta ahinge wira na acoke inuke tondu nake no akuinuka gwake riu handu athi akahurwo ri ciakinya thinacara kurega kuri tiriti marari tiriti koguo ngari iri kumita thaa 11 akora yakinya thinacara ingi na kuota ni undu wa ihenya riri haria ri na wandu ore me hare nao mena ihenya ni macereirwo ri wakora ringi maruta macio moneka ari kaundu kangi ndaigua mugicaya mbere yo kegie ati ni murenda kuria muka kuiga ngari cianyu guku gatagati wa muci wa Nairobi ire mwetereire athi kana parking mwekutirio marihi macio ni thirikari ya county hihi makaya maya ni mari maiguo kana gwathirite makaya macio ni mutarathi na mbere na turandikire tayo kiama kia PTS ni turandikire CS wa Treasury marwa ni undu wa KRA tondu me KRA KRA thiku ici nera marihi ma Nairobi county na ministry ya transport onayo tondu ndu uyu tariu no ngira ngari ya Nairobi irihe ndingihota no cinyitirwo ciothe ndenda gukorwo no igwa ngari cikirihio ngitheka ugaragare kwi ngari ene ngari ingi ndiraiguire mwera ruine na mwene petrol station ine tondu ngari irathiite gathuka muthenya riu ndereba hindi marathire makiinuka hwaini manyu maguta ngari icoka ndingihota kuyumariha na mwene ndari mbeca ngani atinda barabara no ndiri kindu uguo nengero irihe kanju ndiri kindu ingiona inayo horo yo wiki tucoke hare hauma mathogora ma ngari hari mundu ndona andikite harauga ati ngari rimwe andu na ria makirega mathogora ma ngari ni andu arauga ni cartels makoragwo haria stage ine ya ngari wirao ni kuhura thimu akira ndereba he ngari na ihenya wakinya auge 200 ta sako ici cia matatu na cia matatu ri mutate kwegutia andu aya makorwo haria stage cia matatu maugaga ngari ikurihio igana tondu he ingi ngari yagi kurihio 50 ukona ni yongerwo maita meri kiuria kiu ni kiritu na ni kihuthu tondu wa mbere ta nita ndakoya scenario yo ati ni ugukora ngari ya bata thinacara na nuthu thinacara ringi na 20 hatire mundu haria stage tondu na haria stage ni no maroka kuinuka kwao koguo cia kinya thinacara ni mahinga ni mainuka aria matigwo ringi hau ni andu eri matigwo na tia sako kana tia kambuni maka take that opportunity maka makera na makanyitana na ndereba ngari yo moka makera na ehe ngari ino tuguikuruka na magana mere no mwene ngari ungimuria ici ari ngari ino ikurukire na mbeca igana ungitheka umake tondu we o mbeca iria cikurukire nacio iria ikuruka nacio ndagika weci koguo ri itiati ni mbeca ciumaga haiga kinyira mwene ngari muthi agiteithia atia sako eno kana kiama giki kia matatu na nginyagia nigethwo ona ke mwene matatu akimenye uhoro wa mawigie undu ungirora haria mbere ri maundu ma matirari kuo mathina maingi ma horo wa matatu tondu sako ciothe gutire tari na management yayo kambuni na thiku ici ni ciageire namba iria andu mahuraga tondu no ngirora murigo ngiura ni ukuraga ngari yo igeire murigo wa afisi maundu ma tene maritu ni marahuthitio ni sako no ndagikeno kwina coronavirus kwina thina muingi challenge imwe ciukite tondu urakora ohoro yigie bei kuma thaa 11 kinya thaa 1 hau niho maundu macio mothe maronekana no ungiurio na viewers aria marationa haha gutire ungikwira ati ni arihitio kuma thaa 11 cia kiroko nginya thaa icio ndakwira goro no goro ukagira kuma thaa 11 guthi na hau na riu haha harainuka ri ni opportunity no tondu nake ungithikwira ona uria wandikite umwire atiriri ikara he stage nginya ngari thire ukuria ni gucoka nyinuke nayo ya muico na ngari ya muico menye kira ireka ungithi Nairobi ungimaka muno matatu irathika hana ta gwathera rimwe turathiro na ithuko nda gwika ati turakora irathera rimwe tondu ndereba cirathie ya ikuruka ugue kahoria thimu tondu na nima ni ugu understand umenya atiri ona kena gwake na ngiri mathia haraihu rino igwo mundu ucio arathia kanywa maguta na ihenya anywa na ihenya na kahinga wira na akainuka koguo renda akoro thaa imwe ta yuri mundu ucio renda akoro thaa imwe nginya thaa imwe na kuota gwake nyumba ari kaundu karabereirio kegie horo wa kuneana mbeca matatu-ini na turareherwo horo uyu wa kuriha na M-Pesa thiini wa ngari cia matatu ni kuri maundu marerwo meuka na corona no maya kwa guthira maya ukorwo makihimbirio ni a Kenya umwe wa uyu ni uyu wigi kuriha ngari na njira ya thimu ona mutandao uria winaguo ita kambuni kana ta
association ici cia matatũ ũndũ ũmwoete atĩa na harĩ mũndũ ndĩronire aingĩra ngari akarumu mũno rĩngĩ akerwo nĩ ũngĩ ukugĩte wĩthia anga nĩ ũngĩ kũrĩhaga na M-Pesa maũndũ ta maya mekuoywo atĩa nĩ ma reke njuge atĩrĩrĩ kũrĩ na challenge tũnini no nĩ twarĩtie na Safaricom ũngĩrora nĩ tũrarĩ OTC tũkĩrũnjia ũhoro wa M-Pesa muthenya ũngĩ twarĩ kuo maya mekuoywo atĩa nĩ ma reke njuge atĩrĩrĩ kũrĩ na challenge tũnini no nĩ twarĩtie na Safaricom ũngĩrora nĩ tũrarĩ OTC tũkĩrũnjia ũhoro wa M-Pesa muthenya ũngĩ twarĩ kuo na andũ a M-Pesa na tukianjia mikarakati na ndake no ngirora kwina ngari kinya ciekuo irathi na M-Pesa ta Satu na iria ingĩ tondu undu ti undu ngiraingĩrire rimwe no nginya andu mangirete tondu na wandu no nginya matirĩine ũrĩa megũtũmĩra no rĩu ũndũ ũrĩa tũrahũthirie mũno turenda ũtũmĩrage M-Pesa yaku thimũ yaku handũ ha gũtũmĩra maũndũ maingĩ nĩ ũndũ wa corona na kĩrĩ woka na thimũ yaku ĩkĩrĩte mbia woka na rĩkanga rĩkorwo na kajaketi rĩna namba haha na ngari igacurio namba kũrĩa thĩinĩ o torĩa ũthiaga M-Pesa nduka-inĩ ya M-Pesa ũgathiĩ harĩa ũkawithdraw withdraw rĩ ĩrĩke yandĩka harĩa rĩu challenge ĩrĩa twĩnayo nene mũno tũrarĩ nayo rĩ na nĩyo tũratakũrĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wa withdraw harĩa ahĩtia namba ĩmwe yathiĩ kũndũ kũngĩ nĩ rĩu haha hena mbara ya ikanga na mbara ya mũndũ wa na hatirĩ mathaa macio makĩrĩa rĩu icio nĩ challenge ĩrĩa twĩnacio no nĩ tũracitako na second tũcoke tũmenye atĩrĩ nacio nĩ tũratako ingĩ cia kwenda kũiguithia ene ngari na ũrĩa mbeca ici nacio citangĩorĩra kuma haha ũrĩa igũteithania na mwene ngari na mũkĩrĩa na Safaricom nayo ũrĩa ĩgũkorwo challenge iria igũkorwo gũteithania nao macio nĩ maũndũ mothe tũrathiĩ tũgĩbangaga ũndũ ũyũ bwana Mwenda no ũteithie maũndũ megiĩ ungumania ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa theta ĩno wĩgiĩ kũneana mbeca haha na harĩa marima reke tuge Safaricom ona ũhoro wa M-Pesa waingĩra wega rĩ ũndũ ũcio nĩ ũkũhũthia maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa industry-inĩ ĩno na ũngĩrora ndagĩka ĩno ũrĩa tũthiĩte rĩ ĩno nĩ trade ya technology tondu rĩu matatũ iria ũrĩa kwarĩ tene ona ũngĩũka rĩu ndagĩka ĩno nĩ gũkorwo nĩ icenjetie ũguo nĩ kuga atĩ ũrĩa tũrathiĩ tũthiĩte na mbere nĩ ũrĩthiaga ũthiĩte ngari-inĩ ũgakora maũndũ macenjetie tondũ wĩna gakandi gaku no ũrĩhe nako na no ũthiĩ na M-Pesa yaku thimũ yaku ndũrĩtindaga wĩra waku atĩ nĩ gũtinda ũkĩna gĩtara mbeca nĩ gũthiĩ tu ũkamenya kuma haha gũthiĩ kinya hana nĩ mbeca cigana ũkarĩha na warĩha ũgakuga thira hau ndĩyo tũinĩkĩrĩrie na tũkĩinĩkĩrĩria rĩ ndĩrona andũ makiuga theta ĩrĩa ĩtigĩirwo mbeca bũrũri-inĩ wa Kenya no ya ũkui wa ngari cia mũingĩ tondũ andũ no marathiĩ wĩra na no mararĩha na ene mata ngari ici no maracaya marauga gũtirĩ na mbeca ũndũ ũyũ hana atĩa wewe nĩ wĩkĩrĩte kĩratũ kĩu reke njuge atĩrĩrĩ niĩ no make mũno tondũ wakorwo kũrĩ sector ihinyĩrĩirio na njĩra ĩrĩa nene mũno na ũmenye ũndũ ũmwe tũtangĩka ithuĩ industry ya transport tũrĩa kũnyitania na thikani kahinda gaka twaigire tũtikagoma ona tũngĩgakorwo tũtikainũka na mbeca kahinda-inĩ gaka andũ matirona mbeca no nĩguo tondũ andũ aitũ arĩa marahota kuma haha gũthiĩ harĩa hangĩ mũrwaru ũrĩa ũrenda gũthiĩ kũrorwo cukari mũndũ ũrĩa ũngĩ ũrenda gũthiĩ thibitarĩ mamu wao nĩ arwarire mwana nĩ arwarire gũtigatuĩke tana twarũgama handũ gwakorwo na lockdown tukiuga tũkuma kwa kahinda gaka no maũndũ maya mathira rĩ tũgacoka tũikare thĩ na thirikari tũranie kĩũria atĩrĩrĩ ithuĩ haitũ nĩ twanyite na andũ a Kenya nĩ makauga atĩrĩrĩ ici ti matatũ iria tweragwo tia tene si handũ harĩa cianyitĩrĩire mũgambo waku wa mũthia kũrĩ andũ arĩa me thĩinĩ wa theta ĩno na rĩngĩ matereba na makanga nene ngari nĩ ũrĩkũ mũno mahinda maya a Kenya maracaya nĩ ũndũ wa corona nyambe njokerie o rĩngĩ ngatho CS Macharia na engineer Gĩtaũ na njoke njuge chairman nĩ tũkoragwo na chairman witũ ũkoragwo wĩtagwo Mr. Mukabana ũkoragwo wa federation njoke njĩre members othe arĩa tũkoragwo nao na andũ arĩa makoragwo industry-inĩ ya matatũ reke tũmanĩrĩrie na Kenyans arĩa angĩ kũrĩa guothe marĩ na tũhoyanĩre mũno na tũgĩe na makanya we hĩndĩ ĩrĩa wakorwo ũgĩturia ndu ũkĩhoya ũkaririkana atĩ to matatũ tu ona mũrwaru ũrĩa ũrarwara harĩa arĩ ũkamenya atĩ no mũndũ no customer waku na twĩthambe moko customer akĩingĩra ũmũitĩiga sanitizer kĩatĩ moko make wĩceke na ũceke mũndũ ũrĩa ũngĩ ũkuĩte ithuĩ na ithuĩ tũngĩhota kũnyitĩrĩra bũrũri ũyũ nĩ witũ no ũngĩhĩngĩcana ndũngĩhĩngĩcana kũrĩ andũ amwe ũtũhĩngĩcanĩra ithuothe koguo ndahoya Kenyans othe rekei tũnyitanĩrĩre maũndũ maya nĩ maritũ no nĩ tũkũmanĩrĩria namo thengiũ mũno
Gatho Mwenda, Mr. Mwenda, Benson Mwenda kuma Matatu Transport Vehicles Association. No ndu cio wauga wigie nduraguo umuthi ni urabatara ona rucio na corona yathira na maundu makiagira tukaganiriria na muithuthi niguo nima kuma tugukorwo tugiikiria oro hanini tuthie mwena uri ungi tucemanie nake Ken Maina tumenyithie ciĩgie mathako ndu cio tukorwo tukimurika ndumiriri imwe kana igiri iria wakorwo gituma thiini wa metha itu ya mohoro na tuinĩkire ikunjo gitu Ken mwena uri ungi rekia tumenyithie ciĩgie mathako hwaini wa umuthi uguo ndugathie kuraya.